Japan tũgũtware kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira. Gũkũ kũrĩ na nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ, maabitha a borithi na a ũrangĩri thĩinĩ wa kaunti ĩyo, thutha wa maabitha a borithi mwena wa Kĩroka kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori gũthararia andũ arĩa mauma mwena wa Kĩroka mũhaka-inĩ wa kaunti icio cierĩ cia Kisii na nginya Nyamira. Ikundi icokire kana irokire rũcinĩ kũng'ethanĩra kũrũmĩrĩra ngarari cia ũngania wa magoti mũhaka-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩrehete wagagu mũnene, maabitha a borithi makiumania na kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori nĩguo maharaganie ang'ethanĩri acio. Nditimũrano icio ciakĩrĩirio nĩ gĩko gĩa kũmomorerwo ibanda kũrĩ onjoria amwe na mwahũ ũmwe wang'ethanĩra na ndeto ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na kũgeria kũhoreria maũndũ mwena ũcio.